and see who the people want to pick to manage that same relationship. Njatũkano kwĩyumĩria hĩndĩ ya kĩũngano gĩa gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama kĩa ODM. Atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari gũkĩrĩra Kalonzo Musyoka gũkũ aruna ake makiuga no nginya Kalonzo aheo gĩtĩo. Na tũrakũrehera tabarĩra ya ũrĩa mũtĩ wa mũgumo ũthaithagwo kũringana na ũndũire wa Ũgĩkũyũ na gĩtũmi gĩa gũthaithwo. Oya, macio no matemo ma marĩa tũgĩkũharĩrĩirie na marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩũru-inĩ gĩakwa kĩa mũtambũrũko wa mohoro, na ndĩragũtambũrũkĩria njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcere wa mbarĩ ya mũtaĩ Mary Maathani Ndomwangi nake Maina nĩ wa kuma oro kũrĩa kaũntĩ ya Itang'a, kaũntĩ ya Murang'a. Ndirĩ nyiki, twĩna Nyambura Mũcame thĩinĩ wa wathĩrĩrie na njĩra ya ciĩko. Nĩ tondũ wa ũndũ oro wothe ũngĩenda ũnginyĩre no njere kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Tugaga nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũmemerekia ngũthi wa ceceni ya ũmemerekia ya Kameme FM Gatonye wa Mbũgua nĩ atugĩtwo na ngerenwa ya mũmemerekia ũrĩa wĩ gatũ gatagatĩ ka aingĩ ngerenwa-inĩ cia Star Brother. Gatonye atugĩtwo ta mũtangathi ũrĩa woma gatagatĩ ka atangathi arũme gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa ũcamba wake wa kwarĩrĩria mathĩna ma Kenya. Gatonye anĩrĩirwo ta mũhotani hĩndĩ igongona rĩa kũheana ngerenwa kũrĩ andũ na kambuni itiganĩte iria ciĩkũraine bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Kiambu Matthew Ndong'o nĩwe na riboti ĩno makĩria. Aya, gätåcokererie thä wa baratha ngugä te ndä na mheshimiwa Ikonya ndeto ĩno ya compensation ya andũ arĩa makoretwo makĩonio ngero. Gatonye wa Mbũgua nĩ mũmemerekia wa tabarĩra ya Arahũka ceceni-inĩ ya Kameme FM, na noyo ũmemerekagia tabarĩra ya Ũrũmwe Witũ ĩrĩa nĩyo ũnyitanĩri na ceceni ya Kameme TV. Ndeto ĩyo ũramĩamũkĩra atĩa? Finally thĩ ti kaũndũ karĩa opposition maroiga gabatiĩ gũkorwo gagĩkĩka. This award goes to the male presenter of the year 2025. Woo! Ladies and gentlemen, Gatonye wa Mbũgua man. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte akorwo akĩamũrwo ta mũtangathi ngũthi wa mwaka ũyũ, kuona tabarĩra yake nĩ ya kũrũmbũiya mateta ma mũingĩ, ũndũ ũmwe na ũteti thengia gũkorwo akĩmemerekia tabarĩra ya mũtaro kũrĩ athikĩrĩria. Hĩndĩ ya gũtugwo na ngerenwa ĩno ya mũtangathi ngũthi, Gatonye wa Mbũgua nĩ araugire nĩ egũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra nĩ atungata athikĩrĩria ake ũrĩa kwagĩrĩire. Gatonye ararĩ ũmwe wa ahotani kĩhĩria arĩa maratugirwo na ngerenwa itiganĩte hĩndĩ ya igongona rĩrĩ. Ndĩkoretwo ĩ thabarĩ hũthũ, ĩkoretwo ĩ thabarĩ ndaya. Tũkoima o handũ harĩ haritũ, tũgoka ũguo, tũgoka tũkĩrutanagĩria kwĩhoka Ngai ona hĩndĩ ya gwĩ kũritũ mũno ũgacokereria o kawĩra-inĩ na ũkenda wĩra ũrĩa ũrutaga. So no njuge maũndũ maya mothe nĩmo matũkinyĩtie haha, na rĩu ningĩ gũkorwo twĩna timu ya magegania mũno na athikĩrĩria matwendete, tũtingĩkinya haha tũtarĩ na athikĩrĩria, na my colleagues arĩa tũkoragwo nao harĩa Kameme-inĩ tuikaraga thĩ tũkerana haha harathiĩ ũũ, tũgũcora haha ũũ, haha tũgũthondeka ũũ. I think it's a culmination, nĩ mũtukanio wa maũndũ maingĩ, teamwork na maũndũ macio mothe. Akĩongerera kuga gĩkĩ nĩ kĩonereria ceceni ya Kameme FM nĩyo ĩhotanĩire harĩ ũmemerekia rĩndiũ-inĩ. Ndirĩ mũng'ethanĩro wa thirikari, niĩ ndĩ mwaria wa ma, na kwaria ma nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mekĩka mega ndingiuga matinekĩka mega, angĩkorwo mũtaratara wa thirikari nĩ ũraruta wĩra ndingĩũka njuge ndũraruta wĩra, no maũndũ hĩndĩ ĩrĩa matarathiĩ wega no mũhaka ngoiga maũndũ matirathiĩ wega. Kwa mũhiano nĩ tũraigua maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ta sector-inĩ ya gĩthomo, gũtirĩ hĩndĩ ingĩũka njuge atĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere sector-inĩ ya gĩthomo nĩ maũndũ mega, o hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ no gũkaya ũrakaya, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ ta ma SHA na hena ũtingiaru no mũhaka tũgokorwo tũkiuga maũndũ macio. Koguo niĩ no njũrie arĩa moigaga atĩ tũrĩ ang'ethanĩri a thirikari, please tafadhali, tũtirĩ ang'ethanĩri a thirikari. Ĩhĩ, ithuĩ no kwaria tũraria maũndũ marĩa mũingĩ ũtangĩhota gũkorwo ũkĩaria. Ithuĩ nĩ ithuĩ Kamero, nĩ ithuĩ mũgambo wa mũingĩ, kayũ ka mũingĩ. Kameme-inĩ twaragia maũndũ ma Wanjikũ, maũndũ marĩa mahutĩtie mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, macio nĩmo twaragia. Tũtiaragia maũndũ maitũ, twendaga kwaria maũndũ ma mũingĩ. Koguo angĩkorwo mũingĩ nĩ ũraigua maũndũ matirathiĩ wega, ithuĩ tũtiongagĩrĩra, ithuĩ noguo tugaga, tugaga maũndũ matirathiĩ wega. Haria maundu magiriire tukoiga ni magiriire. Ungikaria maundu ma muingi, muingi ni ukoragwo ugithie thabari nawe tondu ni umenyaga we wi mwaririria wao. Na of course nikio twitagwo kameme kayu ka muingi. Hindi igongona riri aria maratugirwo ni maroririe thirikari guthondeka riera riega ria wonjoria niguo kuhotithia kambuni nini gukura na guthondeka mieke ya mawira. I'd like to call upon the government to actually take care of stamp duty issue because like we all know, when we have high taxation in terms of stamp duty, that cost will have to be transferred to the investors. Because when I'm producing that title deed for them, I have to transfer the cost to them. So we can make the process of land acquisition seamless and also affordable to Kenyans by having affordable rates in terms of the stamp duty. And we want to encourage the parents, everyone, to support the next generation. And we as Munyere Africa Foundation are ready to mentor them and connect them with opportunities so that they can exploit and unlock the potential that they have. Previously, Kenya Seed, we were doing 18 million. When I went there, we had done 23 million. And right now, we are approaching 60 million kilos. So I'm so happy for the people we work with, my colleagues at Kenya Seed. Amwe aria maratugirwo ngereno hindi igongona riri ni hamwe na muthikabu wa kanitha wa Goa David Dagana, murugamiriri wa kambuni ya wendia na ũgũri wa mĩgũnda ya Imara Ken Wambũrũ, na mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya ũthondeki wa mbegũ bũrũri-inĩ wa Ngũi wa Ngĩrĩcĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Nĩ riboti njega mũno makĩria hau na Ndung'u Matthew yegemainie na njamba ĩgwĩtwo Gatonya wa Mbũgua, na tugaga mũndũ eka wega akerwo nĩ eka wega na agakũngũĩrwo hĩndĩ ĩrĩa araigua na aramenya. Tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke cia ũteti, ũtiganu wa mawoni megiĩ mwerekera ũrĩa kĩama kĩa ODM gĩbatiĩ kuoya nĩ thire na mbere kuonekana igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 20 ya ũtongoria wa kĩama kĩa ODM. Mũmbunge wa Yala Winnie Odinga akiuga nĩ gũkũbatara mũcemanio wa atongoria kanjũ ya igũrũ nĩguo kwamũrwo nũ ũbatiĩ gũtongoria mũbango wa ũnyitanĩri thirikari-inĩ ya ũrũmwe. Amwe a atongoria kĩama-inĩ kĩu nĩ mamenereirie njama ĩrĩa ĩronekana gũtheremio ya kũbunja kĩama kĩa ODM, makĩhĩta kũng'ethanĩra na arĩa mena methugunda ma kũharagania kĩama gĩkĩ. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno makĩria. Igongona rĩa ũmũthĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 20 ya ũtongoria wa kĩama kĩa ODM riuma rĩhũthĩke harĩ kũririkana kĩoneki kĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ mũtigaire Raila Odinga, na ũteti mũhiũ nĩ wonekanire kwĩyumĩria gũkũ mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ makĩonekana kũrarakwo nĩ ngayũkano iria ikoretwo ikĩyumĩria ikoniĩ mwerekera wa kĩama kĩa ODM. Mũmbunge wa Yala Winnie Odinga akiuga mũcemanio wa ũtongoria wa kanjũ ya igũrũ wa kĩama gĩkĩ nĩ ũrabatara gũtabanio nĩguo ameba mamure no mekwenda atongorie ngwatanĩro ĩrĩa ĩkoretwo ho ya kĩama gĩkĩ na thirikari. The people of ODM entrusted one person with the management of that relationship, and that person was Baba Raila Amolo Odinga. That relationship is complicated, and therefore we are looking and we are wondering, those that are taking it upon themselves to manage it now, are they capable of managing that relationship? Winnie Odinga nĩ atarĩirie arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM nĩ marehokete Raila gũtereba ngwatanĩro ĩno, agĩkĩrĩrwo cuki ũhoti wa atongoria arĩa maratongoria kĩama gĩkĩ rĩu kũramata ngwatanĩro ĩno ũrĩa kwagĩrĩire. I don't think that is a question for me to answer. That is a question for the people of ODM to answer. And party leader is why I'm requesting we need to go back to the people and have an NDC and see who the people want to pick to manage that same relationship. I want to say this, whether it is a lie or whatever the name is. Nimeona you like harassing women, but where Millie Odhiambo is, we will deal with you head on. Nĩ mĩario mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Dr. Oburu Odinga onekanire gũkua na ũhũthũ, no amwe a atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ marekereria morũrũ mao kũrĩ arĩa mena methugunda ma kũharagania kĩama kĩa ODM. Sikia mtoto yangu Winnie akisema ati Raila alikuwa hapo na sasa tutafute mwengine kusaidia. kusaidia kuendelesha hii broad based government. Ninamwambia hiyo hiyo mtoto yangu tutaongea na yeye kinyumbani. Kama uko kwa hii jukwaa ama uko katika crowd, kama nia yako ulidhania ile pesa ambayo kwamba ulipatiwa utaweza kutugawanya, my friend, hapa ni wrong number. Hapa ni ODM. Lakini kabla kufikiria tutatoka sisi ODM, mutatoka nyinyi, kwa sababu ODM is in our blood. Mtu yoyote ambaye atadhania kwamba atavunja chama cha ODM, tutakuvunja mapema. Oburu Odinga, gavana wa Mombatha Abdul Samad Nasir na atongoria angĩ magĩkinyĩrĩria matigũthenga kuma thirikari ya ũrũmwe na matua makonainie na mwerekera wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 makiuga magakinyanĩrio hĩndĩ ĩyo. Mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino nĩamenereirie gũthirekanio kwa atongoria amwe iturwa-inĩ imwe kĩama-inĩ kĩa ODM, gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩa ngayũkano iria irigicĩirie kĩama kĩa ODM. Dogo tu Sifuna, hii ndio siku ya mwisho SG wangu. Nimejua hawa wadozi wetu hawatanikaribisha hapa tena. Jana niliona viongozi wetu wa ODM walipewa viti. Congratulations. Lakini wacha niwaulize swali. Wadozi, mliangalia huyu Babu Owino mkaona hawezi tosha kiti yeyote? Kwa hivyo mfikirie hiyo, youth leader na kuheshimu, lakini hapo mbele hata Babu ametosha party leader. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Atukimashe kĩama kĩa ODM na atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i nĩmekinyire igongona-inĩ rĩa kwamũrwo kwa mũtumia wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩwe Dorcas Rigathĩ ta Reverend rĩrĩa riuma mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Munyoro. Thengia gũkorwo rĩrĩ igongona rĩa kanitha ũteti ndũnaga kanya, atongoria aya magĩũkĩrĩra thirikari na kuga nĩ yagĩte gũkinyanĩria maũndũ marĩa yerĩire mũingĩ na no ciĩranĩro ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũheana. Magana ma andũ hamwe na ahunjia magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa gũkunũrwo gwa Pastor Dorcas Rigathĩ gaicio ngathĩ nginya gũtuĩka Reverend. Igongona rĩrĩa rĩgũtongoragio nĩ atongoria makanitha matiganĩte, no thengia wa ũguo atongoria mũng'ethanĩro nĩ magwĩkinyĩtie kũnyitanĩra na ũmwe wao Rigathĩ wa Gachagua agĩkũngũĩra mũtumia wake. Mũthuri wake hamwe na ciana ciake makĩmũgathĩrĩria ta mũtumia mwĩrutĩri na kuga mahoya na ũnyitanĩri wake nĩmo matũmĩte mũciĩ wao ũrũgame. Pastor Dorcas, the Reverend elect, is a blessing to my family. She is a glue that holds our family together. She is the matriarch of this small family, and all our lives revolve around her. And that is as it should be. She is a very great believer in family values, and she has put her family first. And as we support her in her ministry, and she's always busy serving the poor, the downtrodden, people who need support. She also has time to look after us. Oho ũteti naguo ndũnaga kwĩyumĩria igongona-inĩ rĩrĩ Rigathĩ wa Gachagua akĩũria thirikari ya President William Ruto gwĩkĩrĩra kinyi ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo. Nake mũrunawe wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa makiuga thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩ na maũndũ maingĩ ĩtarĩ ĩrahingĩria mũingĩ wa bũrũri no ciĩranĩro ĩrathiĩ na mbere na kwĩranĩra. The Kenyans who are oppressed, the overtaxed Kenyans, the ones who are crying loud, the ones who have been abducted and killed. These are not ordinary times. The kind of language we are hearing in Kenya today, kuita watu hawana akili, kusema watu hawana agenda, that language is very unpresidential and not befitting of that office. Mwena-inĩ wake Fred Matiang'i wa Jubilee akiuga thirikari no kũhenia ĩrahenia mũingĩ wa kũhũthĩra hinya ũru. I pray that our national leaders please listen to the voice of God that is coming from the clergy. They are speaking on behalf of our people, and they are articulating the pain, aspirations, and wishes of our people. Mĩario ya atongoria aya yũkĩte rĩrĩ President William Ruto akoretwo akĩrĩkĩrĩria icera rĩake mwena wa Ikamba-inĩ kũrĩa eranĩire tabarĩra itiganĩte cia mabilioni ma mbeca. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Wamunyoro gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Ngatho cia mwanya Wahu wa Ngũgĩ. Na riboti ĩyo ya Wahu tũkwamba gũthagumia icioro hanini, no nĩ ngũcoka kahinda gatarĩ coho na mohoro mangĩ maingĩ, ndũkabacie mĩtambo. Times is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the Star Times On app. Absolutely amazing! Star Times, enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial star 811 star 619 hash. Making my family a nice nutritious rice meal was quite a hustle. Asante, Mom. First, I needed to find all the right ingredients for that great aroma and great taste. You also need to find good rice, garlic, ginger, oregano, and so many spices. I no longer need to go through all that to make my family a great meal. All I need is Jamii Pishori rice. Great taste, perfect Pishori aroma, and it's affordable. Jamii Pishori rice, where quality begins. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ, tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Oya, ngũnyitwo ũgeni oro rĩngĩ nĩ thĩinĩ wa gĩkũnjo kĩa mũtambũrũko wa mohoro tũkĩmũrĩka ũrĩa bũrũri watinda ũkĩgariũra mũthenya wa ũmũthĩ na tũgĩcokereria riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athire na mbere na icera rĩake mwena wa Ikamba-inĩ na gũcemania na atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ thingira-inĩ wa Iregi mũnini wa Kitui. Gĩikaro-inĩ kĩa ũmũthĩ atongoria nĩ maitĩkire gũkĩrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka makĩmũgweta ta mũtongoria ũtũũrĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ na ũkĩ ũtathiraga ũndũ ũmwe na wagi wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Na kũrĩ ũguo atongoria arĩa manyitaga Kalonzo Musyoka mbaru nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri ahe gĩtĩo Kalonzo makiuga matigwĩtĩkĩra ona hanini agĩrwo gĩtĩo. Nĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩa Ikamba-inĩ ũrĩa wĩitĩkire kanini na kanene gũcemania na President William Ruto makĩgĩa na mweke wa kũrangithia magũrũ mao thingira-inĩ mũnini wa iregi wa Kitui. President William Ruto nake ndanaria marĩgu kũhĩmbĩria mweke ũyũ kuha mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ akĩoneka kwerekeria mĩario yake harĩ kwĩyendia gũkũ na itenya rĩa gũtunyũkithia ũnyiti mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ũrĩa ũkoragwo ehandĩte na mĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kama mimi ningekuwa mtu muoga, watu wamepiga kelele, wamepiga maandamano, wameniita Zakayo, mimi nitoroke, tungekuwa tuna hii mijengo yote inaendelea kwa hii dunia. Watu wengi kazi yao wanapenda tu makofi, anapigiwa makofi, bwana mkubwa, wamama wanakuimbia hapo, na kuna nchi inakwama. Niko na imani na Mungu atatujalia ya kwamba hii Kenya ibadilike katika maisha yetu sisi tukiwa hai. Kuona Kalonzo nĩ aranyũrũrĩtie President Ruto mũthenya wa ira akĩgweta na kuga Ruto ararugũria tabarĩra cia waki wa barabara itarakinyanĩra. Magreda ilikuwa amewekwa hapa kuonyesha rais analonji barabara ya kutoka Emali kwenda Matiliko 20 kilometers. Siku mbili baadaye hakuna evidence except this monument. This is just a monument. Atongoria Ikamba-inĩ maitĩka kũmũmbanĩra ta njũkĩ makiuga Kalonzo ti mũtongoria ũngĩkuo ta mũthamaki wa Ikamba-inĩ. The conversation here must culminate in delivering our nation, our Kamba nation, from sharks of poverty, politics of poverty, na rhetorical politics. Ile ya huko Northeastern content creators walikuwa ni vijana. Hapa iko mzee amejifanya content creator. Tafadhali wazee tuachie vijana kazi yao. Kuringana na atongoria ya Kalonzo atũire anyitĩte rũrĩrĩ rwa Ikamba mĩgwate na rĩu nĩ ihinda metĩkĩre gũikara thirikari-inĩ. Ameenda usiku wakati wafanyikazi wameenda kupumzika, akasema barabara haiendelei. Anawadanganya wananchi. Lakini shida sio yeye. Unajua ameshtuka kwa sababu hapendi maendeleo. Kwa hivyo yeye amechanganyikiwa. Tunamwambia ngoja William Ruto atakuonyesha maendeleo vile vile ilivyo. If you have been in leadership in Ukambani for close to 40 years and you never appreciated that you had a responsibility to the people of Ukambani, please allow those who have a plan, those who have a mind and a clear agenda to roll out development to the people of Ukambani to do their work. Mwena-inĩ wake President Ruto ndanaria marĩgu gũkĩrĩra mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa ugĩte ndũrĩ na ũndũ ũronania wa gũteithĩrĩria bũrũri. Siwezi kukubali tena watu wazuri wa Ukambani waendelee kuchezewa karata ya pata potea ya upinzani. Watakuja waseme mambo tatu. Watakuja waseme one term, Kasongo na must go. Sasa nyinyi munieleze, hata kwa miujiza, hata kwa kamote, Kasongo, one term na must go itabadilisha Kenya namna gani? No gavana wa Machakos Wavinya Ndeti nĩateteire Kalonzo akiuga thirikari yambĩkĩte mũbango wa kũmũthũkĩria rĩtwa kuona arĩ na mweke mwega wa gwĩtĩkĩrĩka nĩ Akenya makĩria gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Ukitukana Kalonzo ni sisi umetutukana. Wewe ukiambia mtoto baba yako hana akili, inamaanisha wewe mtoto na mama yako na kila mtu ana nini? Ana akili. Kiburi ni kitu kibaya sana. Hadi Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Na aikari a itũra rĩa Moremu matinda mũrũrũngano makĩregana na kũhamũrithio mĩgũnda-inĩ yao nĩ gĩtang'a kĩmwe kĩrĩa maroiga kĩrenda kũmatunya mũgũnda wao na ũrĩa makoretwo maikarĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 25. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Embakasi ya Ithũĩro Mark Mwenje ũrĩa ũgũthiĩte kũmete kambu nĩeranĩire kũrũgama nao nginya ndagĩka ya mũthia akiuga arĩa maroiga mũgũnda ũcio nĩ wao mena title cia maigĩrĩra. Ũũ nĩguo gwatinda gĩcigo-inĩ kĩa Mole mwena wa Embakasi West, aikari makĩrũrũngana magĩteta nĩ gĩtang'a kĩmwe kĩrĩa kĩrenda kũmahamũrithia kuma mũgũnda-inĩ wao. Aikari aya na arĩa makoretwo maikarĩte mũgũnda-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 25 marenda thirikari ĩingĩrĩre na kũgariũrana na ndeto ĩno makĩhĩta kwaga kũrekereria mũgũnda wao. Hii ni deed plan tulipewa wakati tulikuwa tunatafuta samba na grupu inaitwa Amani Self Group, na tukapewa hii ni photocopy. Tukaendelea tukakaa, Mr. Katima akatokea, alikuwa anafanya city council Sitol. Na msichana ama madam anaitwa Catherine Kamanja alikuwa anafanya Minister of Lands 40 floor, akaretire. Wametafuta vile wanaweza kulia wakati wa Nairobi kugrab masamba, wakakuja 2013 na sisi hapa tuliingia 2000 flat. Ametunyanyasa, ametumaliza pesa zetu, pesa yetu tumemaliza mingi. Sasa tunataka serikali iingilie kati, iangalie hiyo title na imwangalie huyu bwana Katimo na Kamanja. Kwa nini mashamba zote ni zao Nairobi? Kila pahali unasikia kuna kesi ya mashamba, Katimo iko hapo ndani, Kamanja iko ama Kamanja iko hapo ndani. Nĩ mũrũrũngano ũrĩa ũcũngĩrĩria mũthĩanĩro mũnene wa ngari kwa ihinda ta rĩa ithaa rĩmwe thutha wao kũhinga barabara ya Kangundo makiuga o matikwenderio guoya nĩ mũndũ. Kuma twambĩrĩria gũikara gũkũ nĩ twambĩrĩirie gwĩka development na tũgĩaka na tũgĩthiĩ na mbere, no twakinya mweri mwaka-inĩ wa 2010 nĩ tweciririe gũthiĩ kanjũ nĩgetha tũheo marũa nĩgetha twanjĩrĩrie kũrĩhĩra igoti, na hau nĩho andũ meho mejitokecire makĩanjĩrĩria kũnyitana na mũndũ ũyũ ũroka kuga atĩ mũgũnda nĩ wake na akĩheo title deed fake, tondũ ithuĩ tũthiaga twanetwara nginya kũrĩa kwa lands tukauga tũrutĩrwo bairo ĩyo ndĩrĩonekana. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mark Mwenje akĩranĩra kũrũgama nao nginya manengererio title ciao. Haya, mũndũ ũrauga mũgũnda nĩ wake na arenda kũmomorera andũ haha, akauga nĩ egũka na matinga amomore, nĩkĩo ũrona andũ ũmũthĩ nĩ moimĩra. Na niĩ ta mũmbunge wa Embakasi West ndoka kũrũgama nao na njuge mũcio nĩ mũkora wĩna title fake okĩte agoka nayo gũkũ, na tũtingĩtĩkĩra oke amomorere andũ aya othe. Mũndũ ũcio nĩ tũmũĩ tondũ nĩ mũndũ warutaga wĩra wabici ya lands, makanyitana na ũngĩ etagwo Kamanja arĩ gwa kanjũ, magathondeka title, na nĩ tũtwarĩte petition thĩinĩ wa mbunge. Kwĩna petition ĩho nĩ ĩrathiĩ na mbere, na petition ĩno rĩrĩa twametirie acio erĩ moke, Kamanja na Gatimu makĩrega gũka. Mwenje aroiga nĩoĩ arĩa marenda kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio na nĩ aici kaguarũ na title iria menacio nĩ cia Google. Mũndũ egũgĩũka thaa ici auge mũgũnda nĩ wake, na rĩrĩa tũramwĩta oke nginya petition tuonanie title ĩyo oire athondekire title 2011, andũ aya me mũgũnda maikarĩte mĩaka 12, ũcio ithe ti mũkora. Rĩu ithuĩ tũtingĩtĩkĩra mũndũ ũgũka gũkũ ecirie kũingĩra mũgũnda, na mamenye twĩtiarĩ kũrũĩra mũgũnda ũyũ. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 41 harĩ igana kĩa ũgwatania mwerũ wa mũrimũ wa mũkingo gũkũ bũrũri-inĩ wĩrĩkanĩte gũtamba gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ. Oho riboti nĩ yonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa ikuũ cia mwaka mũhĩtũku nĩ cia arwaru a mũkingo. Ona kũrĩ ũguo, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkiuga ũgwatania wa mũkingo nĩ ũcokete thĩ na gĩcunjĩ kĩa 72 harĩ igana. One kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno ndagĩtarĩ Oluga Ouma. Ouma ekwaragia hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kwĩharĩria mahenya ma gũthomithia na kũririkania makinya marĩa makinyũkĩtio harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Wambui wa Njũgũna arĩwe uma thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mahenya ma kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mũthĩ wa kũririkana makinya marĩa matacũkĩtio harĩ kũhũrana na mũrimũ wa mũkingo gũkũ bũrũri-inĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Ouma Oruga augĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa magwatirwo nĩ mũrimũ ũyũ mwaka mũhĩtũku nĩ mbeũ njĩthĩ, kuona manyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 41 harĩ igana. Na ona gũtuĩka ũgwatania gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũcokete thĩ na gĩkĩro kĩa 72 harĩ igana, thirikari yugĩte bũrũri ũrĩ o haraya kũhotana mbara ĩgiĩ gũkinyia mũthia ũgwatania wa mũrimũ ũyũ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2030. Perhaps because they were not shown those bad images, perhaps because the society has changed, perhaps because of the vulnerabilities that we have in the economy or the vulnerabilities that we have culturally, perhaps because we haven't done enough. And what we have to remove is that not doing enough. Ihinda-inĩ rĩu gĩkundi kĩa ateng'eri kuma Athireti Kenya nĩ morĩtie arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ kũrũmĩrĩra motaro ma ataaramu megiĩ mĩnyuĩre ya ndawa gũkũ makĩhinyĩrĩria mũingĩ kwaga gũthutũkania arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ. Take 250,000 in the first categories, that is in the half marathon, and also 100,000 in 10 kilometers, as well as the wheelchair category. Why we propose that? Because the government continues to provide ARVs and prevention commodities free of charge. If these other conditions like non-communicable diseases, hypertension, diabetes can be covered by the SHA. Matarĩirie ihenya rĩrĩ rĩgatabanio mũthia-inĩ wa mweri ũyũ na nĩ rĩa gũteithĩrĩria mũingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ kũgĩa na ũtaũku mwega wa mũrimũ ũyũ o hamwe na kũmatara njĩra cia kwĩgitĩra. Part of the elite runners who have joined today in this event will be taking part for the event on 30th. Since 1984, we have lost over 2 million Kenyans due to AIDS-related illnesses. On this day also, we recommit to care, to taking care, keeping in treatment the almost 1.35 million Kenyans who are living with HIV. And also we recommit to make all efforts to end new infections. Hamwe na ũguo thirikari nĩ yũrĩtio gũtigĩrĩra arwaru a mũrimũ ũyũ matiranyamarĩka kumana na wagi wa ndawa cia kũgũithia marũrũ maguo. Ngĩribotera Kameme TV ngĩetwo Wambui wa Njũgũna. Thengio muno Wambui wa Njũgũna. Njĩtĩkĩria na gĩtĩo twambe tũikĩrie oro rĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria kahinda gatakĩrĩ coho na no ũgĩthiĩ na mbere na kũnjĩra gũtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ @Kameme TV Kenya, na thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo. Reke twambe tũthũmũre, nĩ ngũka ndũgathiĩ handũ. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste, just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Ĩ hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu? Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o kũ download app ya Stahili, wĩke survey o nini, ũheo data. Ĩni, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki a indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ wĩkĩre special code Kameme TV na hau hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Wina kĩoneki gĩa kwĩnyitĩra taitũ no ũkaingĩria guoya nĩ kũkwega ũngĩyonera mũciĩ wa kĩroto gĩaku na thogora mũbacĩrĩre. Makĩria we wĩnyitĩire yaku ũkenda kwaramia neti utege kundu kungi na wongerere gikabu gia utonga waku. Ndurabatara kurora hanene amu tabarira ino tukoretwo muhari-ini wa mbere gutiga ni twakuonia buroti ona nyumba njega twikite due diligence ungiihithia. Na wewe na buroti no tugwakire rungu rwa Upscale Homes. Na angikorwo ni urenda kurutirwo wira ta wa tairo, fumigation, kuhaka rangi, thitima, twina iFundi Home Services. Na tondu ni tuwi kunyita taito tu ti kuhuthu, tugatiga thabarĩ ĩno nĩ yahũtha na gũkũrehera ataramu agũkũiyĩra thiri cia gũthakaria mũciĩ waku. Nĩ tũcemanie mũthenya wa kiumia ciahanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ gwa Kameme TV. Ririkana ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Oya, ngũnyitwo nĩ oro rĩngĩ tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro na kĩũndũ gĩakwa no gĩkuanĩtie maũndũ. Ndĩrenda kwamba gũkũmenyithia itanaeherera DJ Karis, na nĩ atĩ rũmena gũikarania, kũnyararwo na kwaga ũnyitĩrĩri kuma kũrĩ andũ a mũciĩ nĩ ũndũ ũmwe na arata nĩ mamwe ma moritũ marĩa matarĩirio gũkorwo makĩgũmĩra andũ arĩa marageria gũkorwo magĩtiga ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia o ũndũ ũmwe na ũnyui mũkĩrũku wa njohi. Makĩria kana makĩaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra thabarĩ ya kũhona na gũtigana na ndawa ici mwena wa Marmanet ĩno ĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, gĩkundi kĩa andũ arĩa makoretwo makĩhũthĩra ndawa ici nĩ kĩhinyĩrĩirie thirikari gũthundũra mĩbango na mĩtaratara ya kũmahũra njeki nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ya monanio ma taranda itiganĩte kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, mũbango ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ, muoroto arĩ gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ aya nĩ meyeherania na ciĩko iria itagĩrĩire ta ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie. Gacoki augĩte njohi ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩananga mũtũrĩre wa namba nene ya mbeũ njĩthĩ no ĩthire kaimana angĩkorwo mbeũ njĩthĩ aya nĩ mekũgĩa na ũndũ wa gwĩka, akĩranĩra atĩ wabici yake nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũmahũra njeki. Tuone ũrĩa tũngĩgĩa na Talent Academy thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga Central, na tuone ũrĩa tũngĩkorwo na studio nĩgetha andũ arĩa makomposete nyĩmbo mabote gũproducagĩra nyĩmbo ciao gũkũ mategũthiĩ kũndũ kũnene nĩgetha tũkorwo tũgĩteithia youth. Nĩ ũndũ tũramera matũteithie ũhoro wa ũhũrani na njovi na ũhũrani wa drugs. Tũtingĩmera ũguo na tũcoke tũtikamĩige busy. Tũrenda kũmaiga me busy nĩgetha tũtikamarute kũu matoro-inĩ macoke kũu matoro-inĩ. Mwena-inĩ wao mbeũ njĩthĩ arĩa magĩte na mweke ũyũ nĩ matũgĩrĩtie wabici ya Gĩtarĩ makiuga aingĩ ao nĩ mahotete kũgarũrĩra kuma ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia na rĩu maraikara mĩtũrĩre mĩega. Na nĩ ngwandĩkĩte rwĩmbo tũna mũrata wakwa ũmwe. Tũgĩthiĩ na mbere thengia wa atumia gũkorwo makĩhĩmbĩria kũgĩa ciana na njĩra ya gũthĩnjwo, atumia kuma icagi-inĩ nĩ monekete kwaga kũhĩmbĩria njĩra ĩno ona rĩrĩa mũtũrĩre wao na wa mwana ũrĩ hatĩka-inĩ kumana na mĩhuhu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtheremio. Ona kũrĩ ũguo atumia nĩ mathiĩte na mbere gũthingatwo makorwo makĩhĩmbĩria njĩra ĩno makĩria thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, kuona nĩ kũrĩ na itũmi njiganu cia kĩrĩa kĩngĩtũma marigitari makorwo makĩheana mwerekera ũcio. Thengia wa namba ya ikuũ cia atumia arĩa magĩaga ciana na njĩra ya gũthĩnjwo gũkorwo ĩkĩnyiha o mwaka, nĩ kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa atumia makĩria kuma icagi-inĩ arĩa metĩkĩtie kũgĩa ciana na njĩra ya gũthĩnjwo nĩ ũgwati kũrĩ o na ngenge iria maragĩa. Ndagĩtarĩ Gilbert Toroitich nĩ ndagĩtarĩ wa gũthĩnjana thibitarĩ-inĩ wa Molo kaunti-inĩ ya Nakuru augĩte mũgarũ na hau kabere arwaru arĩa magĩaga ciana na njĩra ya gũthĩnjwo moyaga ihinda inini kũhona. Now with the obstetric safe surgery project that has come in, it may improve even further the surgeries that we are doing, and specifically for the CS. For example, like consent. First of all, hata before consent, ina require that the doctor has to review the patient personally. So ukiitwa mara mingi ni wakunga huwa wanazalisha. Akisha notice kuna shida, atapigia daktari akuje amuone. So OSS ina advocate that the doctor must see the patient na lazima document. Toroitich augĩte ona gũtuĩka thibitarĩ cia mũingĩ itikumĩtie atumia kũgĩa ciana na njĩra ya gũthĩnjwo rĩ, nĩ kũrĩ itũmi ngũrani iria ingĩtũma mũtumia athĩnjwo. Number one, tunafanya ile kitu inaitwa blood count. Tunaangalia level ya damu ile ako nayo. Kwa sababu CS definitely atapoteza damu mingi kuliko njia ya kawaida. So tunaangalia hiyo level. Ideally tunafaa tukuwe na around 10 grams per liter. Tunaita yule daktari wa kulalisha, anamuevaluate, aone kama anaweza stahimili ile dawa ya either kumlalisha ama ya kumgandisha. Number 3, pia tunaangalia the general status ya huyu patient, anaweza stahimili hiyo surgery. Surgery is a big assault to the body. So kuna zile response yenye body inakuanga nayo to that surgery. So is this mother able to kustahimili hiyo surgery? I think hizo ndio vitu tunaangalianga sana. Then pia kuna ile kitu inaitwa consent. Lazima ni muongeleshe, ni mueleze ni nini tunaenda kufanya, kwa nini tunaenda kumfanyia hiyo CS, na lazima yeye participate in that decision making. Na hihi mutumia uria ugite ciana na njira ya guthinjwo angioha nda maita maigana? Usually we say up to four you can be done CSs up to 4 times safely. Beyond there, unajua tunakata ile tumbo ya ile nyumba ya mtoto, and the more tunaikata the more inakuwa weaker. So inafika point yenye it will be now dangerous for you to be conceiving after like 4 CSs. So you can get safely around 4, and usually at the 4th we usually advise them to do permanent family planning. Purity Murugi Mwaniki nĩ nyina wa ciana igĩrĩ na iria agĩte na njĩra ya gũthĩnjwo augĩte arĩ na itanya rĩa kũgĩa ciana nyingĩ. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ gũkorwo ngĩthĩnjwo, na niĩ ndathiĩ thibitarĩ ngĩthiĩ kiriniki ndiamenyaga kana mahĩndĩ makwa nĩ manyitanĩte matirarekania, no mũthenya ũrĩa gwatuĩkire nĩ ngũgĩa mwana nĩguo ndamenyire mahĩndĩ makwa matingĩhota kũruta mwana, nona na kĩu nĩkĩo gĩacũngĩrĩirie gũkorwo ngĩkwo CS ya mbere na nginya thaa ici ndĩrakorwo ngĩkwo ya kerĩ. Florence Nekesa ũrĩa ũgĩte mwana wake wa mbere na njĩra ya gũthĩnjwo akiuga ndwarĩ wendi wake ĩndĩ kuona arĩ na thĩna wa mwĩrĩ marĩgĩtarĩ magĩtabania mũtaratara ũyũ nĩguo kũhonokia muoyo wake na wa mwana wake. Daktari walini advise tu nisikuwe na stress kwa sababu hiyo stress ndio inasababisha pressure kupanda na inaweza leta madhara. Yes. So pia nikienda CS waliweza kuniambia CS si uchungu. Na pia vile nilienda sikusikia uchungu. Walitoa watoto sawa na waliweza kunionyesha na nikafurahia. Kũgĩa ciana na njĩra ya gũthĩnjwo tene kuonekanaga tarĩ njĩra ĩmwe ya kũraga mũciari na mwana wake, no ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere atumia magathiĩ na mbere na gũkorwo magĩtĩkĩra gũkorwo magĩthĩnjwo nĩgetha mahonokie mĩoyo yao na ya ciana ciao. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Oya, riboti njega mũno makĩria hau na Wanjeri wa Kariuki. Tũkwamba gũikĩria oro hanini rĩngĩ nĩ ngũka ndugetikire guthie handu ni tondu na riboti ingi ya mwanya haha egomainie na ndeto cia mugumo ndukabacie mitambo. Ukinipigia simu, simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu, na nisipoishika usijali, nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama skiza tune yako, piga star 811 star 617 hash. Making my family a nice nutritious rice meal